Ihĩra kũigua ka ataronoria mũnyĩrĩrĩ gũikara ũgĩũkaga ũgĩthiraga. Namba ningĩ no akorwo rĩngĩ na infection. Mũndũ no akorwo rĩngĩ aranyua maĩ maingĩ, tondũ nao andũ aingĩ aitũ nĩ kwanja he mũndũ aiguĩte anjĩria atĩ erirwo nĩguo cukari ũthire anyue maĩ maingĩ, na gũtingĩ ũguo maĩ matikontrolaga cukari. So okorwo nĩ anyuire maĩ maingĩ, especially agĩthiĩ toro, maĩ maya mwĩrĩ waigania marĩa ũraigania, no nginya maya mangĩ maume, na okorwo nĩ mekuma no nginya agĩũkĩre gũthuguma. Kĩrĩa ingĩmũ advice nĩ one ndagĩtarĩ ũyũ nĩ mũndũ ũkwenda gũcekwo cukari wa rĩu na wa mĩeri 3 mathugumo, nĩ mũndũ rĩngĩ ona angĩenda kwĩkwo nyamũ twĩtaga KUB ultrasound, thũngĩ ĩrorwo kana nĩ ĩronoria, nĩ mũndũ ũkũnyiria okorwo nĩ mũndũ ũrũme acekwo PSA na acekwo rĩrĩa tukiugaga kũinamania, na okorwo ndawa ciake kũringana na ũrĩa irĩ iadjustwo nĩguo ahote gũkokea, na advice ũhoro wa kũnyua maĩ tondũ ũtukũ no nginya athugume. Kidney ciakwa nĩ affected first degree, kindly ũnjĩrĩre kidney specialist matũra ma Meru na Eastern Province. Abatiĩ gũthiĩ thibitarĩ irĩkũ kũu? Icio nene nĩ kũrĩ Embu. Kũrĩ Embu. Na no athiĩ Meru ĩyo nyene, level 6, level 5 hospital, nĩ ekũmona na ndakĩgirĩtio gũthiĩ gũka Nairobi kana kũrĩa kũngĩ nĩgetha arorwo higo. No most important, ũngĩmenya wĩna kidney damage, diet yaku ĩno ũrona we mwenyewe nĩwe ndagĩtarĩ namba ĩmwe. Anyihanyihie indo iria cingĩkorwo igĩkorwo ci high calorie, na anyihanyihie indo iria cingĩ increase kĩndũ gĩtagwo creatinine thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nyama na indo cia cia gũkarangwo anyihanyihie, na anyihanyihie cumbĩ. Harĩ na ũngĩ ũroria atĩ nauliza, mgonjwa wa diabetes ena thĩna wa maitho, wa kuona maitho, kana no ahone? Nĩkĩo tugire magathiĩ makona ophthalmologist, tondũ ekwo fundoscopy nĩ mekũmenya damage ĩkinyĩte ha, nĩ mekũmenya kana ena proliferative type of retinopathy kana nĩ non proliferative, nĩ mekũmenya kana rĩngĩ ena glaucoma, tondũ nĩ kũrĩ andũ a cukari magĩaga na hypertension in the eye, nĩ mekũmenya kana nĩ cataract enayo, na nĩ mekũ decide ũrĩa ĩkũrutwo cataract ĩyo, tondũ nĩ ĩrutagwo, nĩ mekũ decide kana nĩ ekũ need laser treatment. Maũndũ macio mothe mekagwo nĩ andũ metagwo ophthalmologist. Ĩĩ, koguo angĩkorwo ena thĩna wa maitho agĩe nĩ gũthiĩ one ndagĩtarĩ wa maitho. Cukari nĩ hereditary? Ai, cukari kaingĩ ĩkoragwo ĩ hereditary, ũguo nĩ kuga nĩ ũranaga family-inĩ, na especially type 2. Na ti kuga atĩ tondũ mũciari wa mũndũ nĩ akoragwo rĩngĩ ena cukari, ti kuga atĩ andũ acio othe nĩ makarwara cukari. No kĩrĩa tugaga, ũngĩrora stratification ya andũ acio, mũndũ kwanyu kwĩna cukari, we wĩna very high risk ya kũgĩa cukari. Na so ũkoragwo wĩna betũrũ, wĩna kĩbiriti kĩrĩa na ngũ kĩrĩa gĩetereire no kĩndũ gĩa kũũgwatia. So wagwatia mwaki wanjia, cukari nĩ wanjia, na kaingĩ ĩkoragwo arĩ mĩrĩre, kaingĩ ĩkoragwo arĩ gacohi gaka ũrona, kũrĩa indo icio ũrona fast food, kwaga exercise na kuma stress unnecessary. Icio angĩkorwo ciĩho nĩ igũtũma. Ĩĩ, nĩ hereditary, cukari kaingĩ nĩ ũtendaga kũrana harĩ family-inĩ. Jeni akoria kana mũndũ wĩna overweight ena risk ya kũgĩa diabetes. Ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno, nĩ twĩtaga metabolic syndrome. Ũngĩkona mũndũ wĩna hyperlipidemia, low density cholesterol yake ĩ igũrũ, mũndũ ũcio nĩ obese, athimwo BMI yake ĩ above 24, na acoke akorwo na glucose intolerance, akorwo e thĩinĩ wa pre-diabetes stage, atĩ cukari wake wĩ between 7 and 10 most of the time, ũcio arorete kũgĩa cukari. Koguo nĩ agĩe nĩ gũka tũmũrore, tũmwĩke, tũmũthime BMI, tũthime cukari wake, tũmwa advise diet, tondũ the end result ũrĩa mwĩrĩ ũra evolve nĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno tũrona hau wa cukari nĩ mũrĩre, na andũ rĩrĩa magetĩkĩra gũcoka arĩa akĩrĩma gũcokera indo iria marĩaga ũndũire wao, thĩna ũcio nĩ ũgathira. No ĩgoka ta cost, tondũ matirĩ ready gũcenjia, marakobia maũndũ ma andũ angĩ, na hau nĩho thĩna ũrĩ. Keki nĩwe ĩkoragwo ĩtongoretie hĩndĩ ciothe kũrĩa matũra-inĩ, birthday, mwana akĩbatithio nĩyo ĩyo keki, keki ĩrathĩ ndĩronire tũndũ tũnini mũno tũtagĩrĩire nĩ gũkorwo na keki, keki ũramĩona hau handũ ha ndũma. Niĩ ndirikanaga no ũhiki ũmwe tu twĩ ciana ndonire keki ĩkĩrengwo ĩ ndũma, tene mũno twĩ ciana, he Ndũma yatũmagĩrwo ta keki. Maĩ ko wahũthĩrire ndũma ta keki. And that is the only time ndĩ ndona na ti thĩna arĩ naguo, no nĩ ndonire ũndũ ũcio wĩ wa bata nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ ndĩwĩciragia mũno na ngona andũ nĩ magĩe nĩ kuonererio na ũhiki-inĩ rĩmwe keki ndũme onayo. Keki. Ndũme ĩrengwo. Okay. Ndaũkĩre ngo ĩrĩa ya mwanake. Hena mũndũ auga, hai Kĩmũrĩ, njiguaga gũturwo nĩ kĩongo, matakũrũra ũtukũ na kũigua ta ndĩranunga kanua, no akorwo arĩ cukari? Nĩ Lucy kuma Sagana. Lucy, of course nĩ ũkwenda gũthiĩ gũgĩcekwo, tondũ kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ thĩna wa presentwo nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga the differential diagnosis, na cukari no nginya ĩkorwo ĩgĩikara hau. Number two, no tũgĩcirie kana hihi akĩrĩ na thĩna ũrĩa twĩtaga gastroesophageal reflux, akorwo akoma, nĩ ũndũ wa gũkoma flat, nĩ aranjia irio nĩ iranjia gũcoka na igũrũ na acidity ĩkanjia gũcoka, nĩ ekũrũra kanua nĩ ũndũ wa acidity, na rĩngĩ akorwo rĩngĩ akĩrĩ na allergy or something else going on, na no nginya tũkĩmũrie kana hygiene yake ya kanua ĩikarĩte atĩa gwĩkinya magego na maũndũ ta macio. Kĩrĩa ekwenda gwĩka nĩ ekwenda gũthiĩ thibitarĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũkwenda aingĩra ũguo agĩkwa good oral examination, arorwo magego ũrĩa maikarĩte, arorwo tonsils kũrĩa kana hihi kĩrĩ na thĩna. Nĩ ekwenda kwarĩria ũhoro wa nĩ ekwenda gũcekwo kĩoro, ndakorwo rĩngĩ akĩrĩ na indo ta H pylori na indo ta icio. Nĩ ekwenda nyingĩ acoke acekwo cukari, na mũno mũno acekwo kana hihi akĩrĩ na thĩna ũyũ wa reflux, ũyũ wa digestion, arĩ indo cianjagia gũcoka na igũrũ na indo ta allergy, na especially andũ aya makoragwo na thĩna ũyũ ũtukũ, tũmeraga ũrĩrĩ woywo igũrũ. Oh. Kĩongo moe igũrũ na matige mĩtugo ya kũrĩa mũndũ aingĩrĩte ũrĩrĩ. Wagĩrĩirwo nĩ warĩa weterere mathaa 2, then ũcokere. Ndũkĩhũta na Ĩhĩ, ndũkũhũta, tondũ wagĩrĩirwo at least 2 hours nĩguo irio ici ikorwo ciaumaga tata cianjie kũharũrũka. Okay. Ndũkũhũta. Harold Rito, salimia daktari, nauliza kama gestational diabetes inaweza nishika tena, cause ilifanya nipoteze mtoto. Kwa wakati huu niko na ujauzito wa miezi 7. Ĩyo nĩ high risk pregnancy, tondũ nĩwona nĩ ara develop diabetes peculiar to pregnancy, kana ĩyo gestational diabetes. Koguo agĩrĩire nĩ gũthiĩ thibitarĩ nene kũndũ ekuonwo nĩ specialist gynecologist, onwo nĩ physician, na nĩ agĩrĩire nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo preconceptional counseling. Mũndũ wothe ũkoragwo ena risk atĩ angĩoha nda no igua nĩ aroiga nĩ ohire nda, unfortunately akĩlose. Nĩ agĩrĩire Na rĩu nĩ ena ĩngĩ. Na rĩu ena ĩngĩ na Ya 7 ndigwĩciria nĩ months. ekirwo preconceptional counseling, tondũ cukari wake no agĩrĩire nĩ gũcontrolwo even before conception, tondũ thĩna ũrĩa ũgĩaga wa conceive na ndũna control cukari waku ti controlled, mwana ũcio ena risk nyingĩ mũno cia kũdevelop malformation, congenital malformations associated with diabetes, ta imwe twĩtaga ũguo njugire macrosomic babies. No agĩe na mathĩna maya wonaga tũkiuga ma kũ affect spinal bifida na kĩ, tondũ he maũndũ maingĩ mũno mahapenaga. Ĩkorwo ĩ gestational diabetes, mostly nĩ nyamũ ciĩho i antagonizaga insulin, cikoragwo ithiĩte igũrũ mũno, iproducagwo nĩ placenta. Ta ingĩ twĩtaga human placenta lactogen, kana rĩu ĩgakorwo nĩ ĩragiria cukari ũhũthĩke thĩinĩ wa wake nĩgetha ũ cross over the maternal blood placenta barrier ũthiĩ kwĩ mwana. Na cukari ũyũ atĩ ningĩ atumia magĩa ona maheo ciana atĩ ndũhonaga narua? Nĩ ũgĩaga na thĩna ya control, tondũ no igua ara conceive cukari ũyũ nĩ poorly controlled, agacoka aheo mwana, no igua akagĩa na ũga continue diabetes in puerperium, na cukari ũcio nĩ very risky kwĩ the life of the mother and the child. Nake mwana agĩaga transient neonatal diabetes. Koguo ona mwana ekuma arĩ Aciaragwo na mũnene cukari? Ĩĩ, macrosomic, na no agĩe na hypoglycemia. Ningĩ ndangĩderivwo normally, tondũ ũngĩgeria kũmũderiva normally na ikĩrĩ agĩe na injury, tondũ nĩ magĩaga na obstructed labor. Koguo mwana ũyũ no agĩe na neonatal asphyxia. Rĩu maũndũ macio ti mega na nĩmo matũmaga maruci ciana. Ngwĩciria hau nĩho hihi ona atumia megũkĩenda makĩheagĩrwo ciana thibitarĩ. Ndagĩtarĩ, ũkiuga ũhoro ndĩrerwo nĩ Brendan no nginyagia tũtirihe ũkiuga ũhoro. No gũcokeria mwĩroreri witũ ngatho, na nĩ tũkenaga mũno nĩ mũtũthikagĩrĩria. Nĩ tuonaga andũ a kũndũ kũraihu mũno magĩũka gũtwetha, na nĩ tũkenaga tũkĩmũtungata, na no tũgũgĩthiĩ na mbere kũmũhĩgia, tondũ mũndũ mũgĩ nĩ mũtare na mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Tũkaga haha nĩ tondũ nĩ tũmwendete, na no twende ona inyuĩ mũtuĩke ta ithuĩ, mũkorwo na ũgĩ mũingĩ wa kwĩmenyagĩrĩra ũrĩa ibuku rĩa Ngai riugĩte, twĩhũgage na tũkemenyagĩrĩra nĩgetha ũgwati ndũgatũkore. Asante ndagĩtarĩ. Nawe kiugo kĩa mũico, Ah. ũkiuga ũhoro Ĩĩ, no kĩheana namba yaku. Ĩĩ, njĩre andũ aitũ nĩ ũndũ ũmwe. Mũrimũ waigua twarĩrĩria nĩ mũrimũ ũngĩnina investment, nĩ mũrimũ ũngĩharia. Ũngĩrora kũndũ ta America, andũ 80,000 o mwaka nĩ makuaga nĩ ũndũ wa mũrimũ na complications iria cianjagia haha. Kĩrĩa ingĩmera nĩ atĩ andũ aitũ maikare magĩcekagwo. Mũrimũ ũyũ ndũrĩ ndariri, nĩ iria tũciĩtaga lifestyle disease na ciĩtagwo silent killers. Ĩthiaga ũguo ĩgĩtuthũka ĩgakorwo nĩ ĩrehire mathĩna maingĩ ma unnecessarily. Na nĩ tũcokagia ngatho andũ aitũ manjĩtie gũcenjia ũrĩa mathiaga kuona mandĩgĩtarĩ nĩ ũndũ wa information harĩ Royal Media Services na Kĩmũrĩ team na Jabara, mũikare mũkĩrutaga wĩra mwega, mũraruta wĩra mwega mũno. Asante. Ĩĩ. Thengio, tũkorwo na ndagĩtarĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio Inoro. Twĩna Michael Njenga na mũndũ anjũria atĩ kana cukari ĩkorwo nĩ ũragwa aikarage na gathuiti mũhuko. Aca, mahĩtia manene mũno mekaga kaingĩ andũ aya methecaga insulin, cukari wao nĩ ũthiaga ũkĩgũaga, na kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ acoke kũrĩ ndagĩtarĩ wake. Mũndũ ũyũ no korwo nĩ araheo dosi nene, no kũnyihio kũnyihio nĩguo cukari ũcio ũikare wega, tondũ rĩu aikara na Na gathuti. nĩ ta Na kamathiguiti. Nĩ ta gũikara agĩchĩcaga kamũting'o wega, nĩ ta kanyau karachase mũting'o. It's a vicious cycle. Asante sana. Nyuma na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ, tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ mũthenya wa mũthenya. Itanathiĩ metha-inĩ ya mohoro mwena ũrĩa ũngĩ, kiugo kĩa Mwathani, Afilipi 3:2, Afilipi 3:2, ithagumia ritũ: mwĩmenyererei andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa moru, acio mahana ta magui na arĩa metemengaga mĩĩrĩ yao. Mwĩmenyererei andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa moru, acio mahana ta magui na arĩa metemengaga mĩĩrĩ yao. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio A tũkore mũthuri ti Mũcoki. Mũrĩki wa Mũcoki, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, njamba ya wĩra. Nĩ Afilipio 3:2 ndathoma, na hau andũ nĩwona maringithanio na kĩ? Ĩ, atĩ wĩmenyagĩ Mũcoki, wĩmenyagĩrĩre andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa moru, acio mahana ta magui na arĩa metemengaga mĩĩrĩ yao. Kabisa, au nĩ hega koguo. Afilipi 3 2. 2, matikauge nĩ niĩ. Ĩĩ, Andũ maigagĩrĩra nĩ arĩa angĩ igenyo. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo ũguo, mũndũ wothe wĩkaga ũru nĩ kĩrĩkanĩro kĩa. Mũhana. Maũndũ macio moru nĩ marĩkũ? Ndĩgũthomera o haha. Aya, thank you Asante mũno. sana, wĩra nĩ waku rĩu. Thank you mũno, asante sana. Iyo nĩ njamba ya wĩra, marĩ hamwe na arigitani mwena ũrĩa ũngĩ makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Ririkana mweri ũyũ tũrĩ tarĩki 14 nĩguo wakorwo ũrĩ mũthenya mũnene thĩ yothe wa gũtwarithia na mbere gĩthomo gĩa gũthomithia andũ igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa cukari na mogwati marĩa marehanaga na ũgwati wa mũrimũ ũyũ wa cukari. Thank you mũno mwerekeri witũ ũgwĩtwo Joan. Haya, tũingĩre rĩu mohoro-inĩ nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩguo kũhota kũramata na kũrũnga ciana iria cianyitĩtwo na gũtuĩrwo igoti-inĩ kũrũmĩrĩra mahĩtia mwanya mwanya. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Professor Margaret Kobia nĩandĩkithĩtie gũcenjio kwa watho wa ũramati wa ciana nĩguo ũingĩrane na gatiba ya bũrũri ya mwaka wa 2010. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa namba ya ciana iria iranyitĩkana irĩ mũgarũ na watho kuongerereka, na ũguo makahota kũhĩkahĩkĩrwo macira mao o ũndũ ũmwe na kũigĩrwo kũigwo thero nginyanĩru, na rĩrĩa matuĩrwo kĩoho makahota kũheagwo kothi cia kĩrĩu cia moko, gĩthomo na nginya motaro, nĩguo marĩkie kĩoho makahota gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Charles Gĩkunga wa Kariũki ena ũhoro makĩria kuma mwena wa Kabete. Unachukua hii uzi. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana indo cia kwĩruta kothi cia moko ceceni-inĩ ya kũrũngĩra ciana iria cihingĩrĩtwo thutha wa kũnyitĩkana na gũtuĩrwo nĩ kuna watho, minista wa ũtungata wa mũingĩ Professor Margaret Kobia nĩendekithĩtie gwĩkwo mogarũrũku harĩ watho wa kũramata ciana bũrũri-inĩ. That the role of promoting justice for children in Kenya and improved rehabilitation program in our statutory children institution for sustainable reintegration. I thank the National Council of the Administrative of Justice, a special task force on children matters, for its special role in promoting reform, in particular plea and bargaining guidelines and the bail and bond in juvenile justice system. Nĩ rĩendekithia rĩnyitĩtwo mbaru nĩ njanji wa igoti rĩnene Matheka, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya magoti ma ciana bũrũri-inĩ, akiuga mogarũrũku maya mangĩkwo, ciana iria iratungatĩra kĩoho ceceni-inĩ cia ciana njera-inĩ no itangĩrwo wega gũkĩra rĩu. Do children have to come here? Do they have to get into the justice system? Can we make sure that we can keep them out of the system so that we rehabilitate them there. As a task force, we actually call out for diverting children before they get into the justice system. But even then, we need those rehabilitation programs to support that diversion. Ikiwa hataingia hapa, lakini atoke kabla hajaingia, pia anahitaji rehabilitation. Ciana iria ikoragwo igĩtungatĩra kĩoho na kũrũngĩrwo mĩtugo.